Oga Wawa boy nguvu zote na tukithina mbere ni ati ni kwihandite ngarari gatagati ka atongoria na muingiro irwodi-ini ya biashara kuria utongoria wa cukuru wa muthingi wa Githunguri Ranching na secondary kuria kugite na ngarari cia uria ukurugamirira tafarira ya mbeu njithi ya guthondeka kabro iria kuringana na thirikari ya county ikuhuthika guthondeka barabara mataoni-ini. Muingi urenda ngarari ici ininwo. Mwandiki witu wa mohoro kuma kaunti ya Kiambu Charles Gikunga wa Kariuki ari Ruiru haria ehandite na muingi na agacemania nao agithikiriria njira iria marahuthira cia gwetha kihonia. Gikunga gikorwo ni uranyamukira mwaro ucio ni waku. Thegio ikuandra kwamukira wega muno na nditogwo watariria ni ati ndi mugunda-ini wa eka 12 uria uheanitwo ni kambuni iyo wagwete ya Githunguri Ranching na mugunda uyu wahetwo muingi niguo makorwo magiaka tabarira cia kuguna muingi na koguo niho hakitwo cukuru wa muthingi gatagati hakwo cukuru wa session cia guthomithia kothi cia moko na muico ri ungi gwakorwo gugiakwo thukuru wa secondary na kwa ihinda riri tore rona thutha wakwa ni ati muingi umerire muthenya wa mothe kugitira rugiri ruru rwakwo ni gukorwo ni kwihandite ngarari cia kana session kana uria marawita muradi uria wa guthondeka kabro na mbayo njithi aguko makorwo makihuthira iheo ciao kana kabro icio guthondeka barabara iria ire thiini wa tauni ino ya Githunguri kuringana na mubango wa thirikari ya county. No riu muradi uyu ugakorwo kigucanirio ni thirikari ya county na thirikari nene amwe makiuga ndugwakwo na wagibatie guthario nao aikaria guko makauga tondu ni ukumaguna ni ubatie gwakwo. Gikundi giki giothe gitongoretio ni MCA wa biashara ward na hii kwa njira nguhi na ni ngarari riku cihandite na mubangite rigwika atia tondu hakinyo hatironeka ta harathi wega. Thegio bona Gikunga ni njitagwo Kimani wa Nduta MCA wa ward ya biashara na tutunganite guku hamwe na muingi thukuru-ini uyu wa kothi cia moko kugitira wira wa waki wa ruthingo ugithie na mbere amu niturehete tabarira ya guthondeka ceceni ya kurehe macini ya kabro kuria tukwandika anake matanyihire 100 makorwo makirihwo ni county nacio kabro icio marithondekaga cikorwo igithondeka mabarabara maitu na hamwe na tabarira yo tuna tabarira ingĩ guku thiini nitugwaka ICT hub twake social hall twake daycare no thina uria twinaguo ni gukorwo ni kugite ndugamano ya andu marakararia uthii wa na mbere uria uratongorio ni county ni undu wa gukorwo hena ngarari cia wira wa national government na wira wa county government na mahuthirite honge cia national government NLC ni mahuthikite makahuthira honge cia borithi taru marariha maranyita mafundi na nikio tukire kurugamirira waki makahuthira ngina honge cia githomo kurigiriria uthii wa na mbere wa ruthingo ruru riu gukinyeria riu ri ni muninite ngarari cia mihakana ni hagirirwo ni muonanitio haria hagirirwo ni gwakwo ki hindi riku tugigakinya ni guthondeka ceceni ino na guthondeka ruthingo ni twaninite ngarari indi ni gucokete ngarari icio cigoka cikeyumiria ringi na ni turenda kuria andu aria othe marahucika anyitite miothe wana siasa oro hamwe na honge ciothe cia githirikari metikire guikara thi twariririe horo uyu tunini horo uyu nigetha tuthie na mbere na muradi uyu tondu ni wa kuguna ciana citu. Muingi ni ukiumirite na namba nene na hihi o nio mari giikaro-ini kia muingi na ni njui ni kwarikira twitaga public participation muiguithaniirie atia? Twiguithaniirie tondu njitagwo Samuel Thuo Mugure muikari wa guku biashara ward Ruiru constituency in large. Tukita guku tondu twiguithaniirie cukuru ino ya Githunguri primary niyo yaciarire Githunguri secondary na niyo yaraciarire TVET. Githunguri Ranching company niyo ya migunda na niyo hetwo mweke ucio wa kugayania guku niyo kire guku na tukiguithaniria through the BOM na makiguithaniria twake turahoya kiganda giki gia Cabros kiendere our governor ndakoe macini na turahoya itengo ciothe kuma anyitite miothe twina MP twina county government twina administration othe moke maikare thi maiguithanie maendeleo moke twakinya hindi ya githurano ni tugacindana hindi tukamathima kuringana na wira wao. Mihango yake hano guikua ati kwa ihinda riri mutongoria wothe muthure ni muingi ni arenda gugiuka kuonania tabarira iria ikite maturo-ini na koguo niho ngarari icio cirakorwo cikirugamia to ino ni tukoretwo tukiona maundu maingi muno marahaneka guku kaunti-ini ya Kiambu ni gukorwo kuri na thoko iria ibati gukorwo irugamirirwo ni county government no mbeca
mbia cia thoko icio cikoretwo ciumite kuri national government na koguo ambunge aingi county ya Kiambu ni aria marakorwo magiuka kuruguria na gutabarira wako wa gwakwo kwa ndonyo icio no makauga ona ciarikiriria niguo igacokio kuri thirikari cia county niguo makorwo magiciramata na mathina macio magakorwo makirehe muingi kana muingi ukaga gukorwo ukiguithania wega nigukorwo kuri aria maranyita bunge mbaru na kuri aria maranyita thirikari ya county mbaru na mau mothe muingi amwe nao makauga o matiramaka ona matire na thina munene one kabata barira imakinyire o kuri iriuma na koguo makauga kugia na uiguithanio maikare thi tatongoria maiguithanie tabarira ici ikinye nigukorwo muoroto wao nikorwo kiganda giki no giakwo macini irehwo kamburo ciakwo barabara na ciria ciothe watoire magomete ithuku ri ciekirwo kamburo icio niguo muico wa miaka 5 yo tongoria wa thirikari ino muingi ugakiona matunda ma wira wao uria watumite mokire tene na guthi guthura tongoria cio na ikuwa ngikorwo nduri na kiuria kingi nie ndenda kuma guku biashara ward njoke thie ngaithane na tongoria ria angi makoretwo riu makihanda ngarari ici niguo hi magituhe itumi cia kiria marauga kiganda giki kana muradi uyu ndugwakwo no ndero hena mamu wi haha ikuwa reke njarie na mutumia wi haha njire ukwenda kuuga atia na inyu ni muiguithaniirie wira uyu rutwo hari twajitagwo Grace Wangui ni njuge mbere ni twakenie ihinda riria kiganda giki giatwikire ni gikwakwo haha ni tondu ciana citu ni cikaraga miciini na ringi wi muciari ni uraremwo ni gutwara mwana kothi ire irakorwo ina goro muno no handu haha ni hatuteithĩtie aciari kuma rĩrĩa haingĩrire ni tondu wa gũtuĩka atĩ ciana citũ ni iracokanĩrĩra ho na mũndũ akeruta kothi na agacoka agathie wĩra-inĩ wake kwoguo ni turakena muno ni tondu wa handu haha ni ũndũ wa kũigua atĩ wĩra bitũ no gũthie ũrathie ũkĩongagĩrĩra na ciana citũ no irathie igĩkuaga ũgĩ ni thank you muno ũguo nĩguo gũkĩhana ikua na gĩkorwo na kĩũria kĩngĩ ũkĩnjĩtĩkĩrie toguo ndakwĩra gũthi gwethana na atongoria ciangĩ nĩguo nao matũhe itũmi kĩrĩa